Ngui na gathagathago ni ituthukire umuthi na guthararia mihango ya wendia wa indo cia thoko kwa ihinda thoko-ini ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Gathagathago giki gituthukire thutha wa endia miariro gutabania mururungano wao makimenereria itacokia ria thirikari ya kaunti ya Kiambu kumamomorera ibanda ciao iria makite nja wa thoko ino thutha wa kwaga handu thoko-ini ino njeru, undu uria wambururire marakara kuri aria mauma thiini wa thoko ino, amwe ao methaite na matharaita na gututhura haro gatagati kao. Muikariri giti wa endia miariro mwena uyu Joseph Kahiga niugite Ndugamano ino iria ikoretwo igumiire ikundi ici cieri kwa ihinda iraya yatuthukire thutha wa endia 700 kuheo handu ha kwenderia thiini wa thoko ino na gutiga endia angi 3,000 nja matari na handu mangienderia indo ciao. Ithio tithia guturia mundu ati kuria imaga ithio tu as long as nitukoraga hau muthenya aria wendagiria hau niho he haku na hau niho tuwirutagira wira rugucoka utuika ati hindi cio tuguragwo na propaganda ati andu maimaga nja wa Nairobi andu maimaga ku maundu mamatire maikara thi nginya moke na solution tiga kwirwo meragwo ni andu athiini ati andu anga maimaga githura-ini ku na tu ithio tu mundu othe ni mukenya tuguthi naku na tugwika atia turuthiaga kwendia na ndia kuruta wira wakwa na nie njui Ruiru niho njonagirwo boco wakwa ndire handu hangi ndingithii turenda hakito tuone kora turendagiria tuarie macako tuarie hara tuguthie tuarie macako na tukonia tondu rucini ni atuthukirie indo nyingi muno na makuhura mundu uria wi haha aruta ndari kiwanja mundu ucio arutaga wira ta ithuĩ twendagia nyeni ukiraga thaa 10 no thaa 10 icio tukorire thirikari inyitanite na kanju na andu a thoko aria magairwo iwanja. Kahiga augite ati gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro au kabere nieranire kuhe endia a miariro aria matonire kanya thoko-ini ino handu mangienderia indo ciao, no undu uyu ndukinyanire kuona thigari cia kanju cia kaunti iyo ni cia mamomoreire ibanda ciao iria makite nja wa thoko ino njeru na gucungiriria hathara nene. Mundu wothe urenda kwendia indo ciake oke enderie thiini wa thoko thiini na arumire mitaratara iria igitwo ni andu a thoko na association ya andu a thoko. Thoko ino iria yakitwo gicunjini kia mugunda wa eka 3.8 ni imwe ya tabarira iria irugamirirwo ni bengi nene ya thi na iria tanyitwo kugacirithia muturire wa angi undu umwe na kwihukiria mutongo wa